Rĩrĩa kĩng'ũki gĩa korona kĩagũmĩire thĩ yothe mwaka wa 2020 na gũcũngĩrĩra aingĩ kwaga mawĩra, Kauntĩ ya Kwale onayo nĩyagĩrĩire na andũ ethĩ arĩa mateire mawĩra mao. Aigithia nao makĩandũra meciria gũkũ kambuni ya gũthondeka iratũ kuma bũrũri wa Germany ya Joseph Seibel Africa Limited ĩkĩhingũra mĩrango mwena wa Mvindeni kaunti ya Kwale. Tulianza wakati wa corona, kwa hivyo kuna watendakazi wengi hapa hawakuwa na kazi, wengine walikuwa hotelini, wengine labda biashara walizokuwa wakifanya zilikuwa zimefilika. Wengi walikuwa wamekuwa affected na hiyo corona, wamekuwa nyumbani wengi. So hii kampuni ilivyofunguliwa, vijana wengi wamepata ajira, wamenufaika kwa mambo yao madogo madogo na mahitaji yao mengi tu. Gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa indo iria cihũthĩragwo gũthondeka iratũ kĩganda-inĩ gĩkĩ ciumaga gũkũ bũrũri-inĩ. Aingĩ a aruti a wĩra arĩa mandĩkĩtwo gũkũ matiarĩ na ũmenyo wa gũtuma iratũ hau mbere na maheirwo gĩthomo gĩa gũthondeka iratũ o rĩrĩ mandĩkirwo wĩra. Gĩthomo kĩu gĩkĩhotithia kĩganda gĩkĩ kĩrĩa gĩthondekaga iratũ cia Romika gũciarithia iratũ 500 o mũthenya. Nilikuwa tu navaa viatu na sikuwahi kuwa na idea yoyote kuhusu kiatu kinavyoanzwa hadi kufikia mwisho. Kufika hapa ilikuwa ngumu kwa mara ya kwanza, lakini kutokana na walimu na yale mafunzo tuliyopata, kazi imekuwa rahisi na kufikia sasa naweza kusema if not 100% then 99% naweza kufanya kwa lile jukumu langu ninalopewa hapa. Harĩ aruti wĩra 120 arĩa mandĩkĩtwo gũkũ, gĩcunjĩ kĩa 90% nĩ andũ ethĩ. Andũ aya ethĩ makĩihũrwo nĩ wĩtĩkio atĩ mĩeke ya mawĩra nĩyo ĩgũteithĩrĩria kũhĩtana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kwĩingĩria ikundi-inĩ cia ũmaramari. Arĩa megĩrĩire gĩthomo gũkũ magĩtanywo kũheo certificate kũhĩtũkĩra mũbango ũrĩa ũhĩtũkĩtio nĩ thirikari wa RPL. Kwenye kazi ni lazima utatumia viungo vya mwili na mikono ni part of kiungo cha mwili, so ni vizuri kupenda kazi za mikono. Na sisi tutakuwa kiwanda cha kwanza Kenya hii katika sekta ya kutengeneza viatu kwanza RPL. Tunao watu 10 washasajiliwa na wataanza huo kuanzia Februari. Nĩguo kũhũnia thoko ya agũri a iratũ, nduka no irathiĩ na mbere kũhingũrwo mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, itua rĩrĩ rĩkĩaramia mĩeke ya mawĩra. Germany will, I think, in the future look more and more interested towards Africa and towards Kenya, especially with regard to investment and economic relations. Produce with Kenyan people, with Kenyan management, a Kenyan product which is sold in the country in the future and which is exported to many countries in the world. This is the beginning of a journey, because I can assure you we know where our next two stores are going to be. Andũ ethĩ no marathiĩ na mbere kũhĩmbĩria wĩra wa moko nĩguo kwĩmathĩra ũboco. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.